Late. So my name is FCPA Kuria Kimani. MP Gĩikaro kĩa ũngania wa mawoni ma watho wa kĩgĩna mwaka wa 2026 2027 nĩ gĩcokereirio o rĩngĩ nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna. Bonge kĩũmbe itiganĩte iria nĩ vamwe na atari a mathabu ma mũingĩ na ũrũmwe wa mabengi ikĩoya mweke ũyũ kũiguithia kamĩtĩ mamwe ma mogarũrũku marĩa mangĩenda mekwo ona kana maruto kaimana watho-inĩ wa kĩgĩna, marĩa nĩ vamwe na kũnyibia gĩcunjĩ kĩrĩa aruti ma wĩra matinagio mũcara-inĩ nĩ thirikari. We implore and we call upon National Treasury to establish a transparent database that tracks and publishes the number and types of submissions, especially from the sector working groups, because this is where expenditure comes from, so that now the public can knowingly engage with these submissions and give their inputs. Kĩũngano kĩa mabengi kiugĩte gĩcunjĩ kĩa 5% kĩrĩa gĩtinagio mũcara-inĩ wa aruti a wĩra ikĩro-inĩ ciothe kĩngĩeberio, mbeca icio no ibũthĩke kuongerera ũtonga wa bũrũri nginya birioni 42 na kũthondekera andũ aingĩ mawĩra. Last year, 2024-2025, KRA was able to collect 560 billion in pay as you earn. When you do 5% of that 560 billion, you arrive at 28.1 billion Kenya shillings. That is the amount we are seeking to be able to release to the economy. And it will address the three issues: grow and expand the economy, create jobs, and sustain revenue mobilization. I think we underestimate the ability of Kenyans in terms of tech, being tech savvy. We have more than 20,000 government services now available online, and they're being accessed by Kenyans online. So why is it so difficult to ask that this particular tax record? Ibinda-inĩ o rĩu, gĩkundi gĩa gũtetera iboto cia ũmũndũ rungu rwa kĩũngano kĩa Okoa Uchumi kiugĩte bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 ĩrĩa yendekithĩtio ya ciringi tiririoni 4.82 ĩkũritũbĩria akenya mũtũrĩre na kuongerera ngombo ya bũrũri. We are witnessing a terrifying contradiction. A government that tables an astronomical budget for the financial year 2026-2027 of Kenya shillings 4.8 trillion, even as basic services like healthcare and public education rapidly decline. Ona gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩ yũrĩtie mũingĩ kuoya ibinda kũmenya kĩrĩa kĩrĩ watho-inĩ wa kĩgĩna na kwĩthema ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. My name is Fred Kimotho. Rũhonge rwa atari a mathabu, bengi na bonge ingĩ itiganĩte cia wonjoria ciugĩte kuongerereka kwa magoti nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa makoretwo makĩmabinyĩrĩria thĩinĩ wa wonjoria, ũndũ ũyũ makĩenda ũkorwo ũkĩrorwo na kinyi thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.